Thengiũ mũno makĩria mwĩroreri wa ceceni ya Kameme TV. Nĩ ikereka rĩngĩ twĩ mwena ũyũ ũngĩ wa studio tũkĩnyitanĩra na Rosemary Wanjirũ, ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtwarĩria mĩnyamarĩko na mĩtangĩko na mathĩna na moritũ marĩa andũ arĩa makoragwo na mawathe makoragwo makĩgerera o mũthenya, nake nĩ itemi rĩrĩkũ akoragwo anyitĩrĩire andũ aya, kuona we nĩ mũtaaramu wa maũndũ matiganĩte, arĩ hamwe na gũtara andũ arĩa othe magĩkoragwo na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ. Thengiũ mũno makĩria, Rosemary Wanjirũ, nĩ gũkorwo wĩkinyĩtie gũkũ gwa Kameme TV. Na ũkĩrore kamera ĩrĩa, ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri nĩgetha twambĩrĩrie ndereti itũ hwainĩ ũyũ. Thengiũ mũno. Nĩ ndegeithia mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa hothe arĩ. Thengiũ. Thengiũ mũno. Hihi nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria na ningĩ mwĩroreri akorwo agĩtaũkwo nĩkĩ kĩragĩtũma ũkorwo ũikarĩire gĩtĩ kĩu, nĩ moritũ marĩkũ ũkoragwo ũkoretwo ũgĩcemania namo, nĩ atĩa wekire thutha wa gũcemania na mũtino wa barabara, na nĩ makinya marĩkũ ũkoragwo ũgĩtacũkia gũgĩteithĩrĩria andũ arĩa angĩ ningĩ makorwo maikarĩire gatĩ kau na arĩa makĩgũmĩirwo nĩ mawathe matiganĩte? Thengiũ mũno. Mĩaka 14 mĩthiru nĩ ndatũnganire na mũtino wa barabara na ngĩgĩa na injury ya spinal injury, nĩyo yatũmire ngĩikarĩre wheelchair. Na maica maya nĩ maritũ, especially mĩaka 2 ya mbere, tondũ rĩu ũmenye maya nĩ maica mangĩ merũ. Na ũguo ndakwĩra nĩ ndagĩire spinal injury rĩ, ĩ affectaga nerves, koguo nerves ya affectwo magũrũ matingĩthiĩ, nĩ affectaga bladder, ĩka affect bowel. Rĩu mĩaka ya mbere 2 ĩkoragwo mĩaka ya kũgiĩka mũno, tondũ ona ndũkũhota gũthiĩ kũrĩ andũ, tondũ rĩu nĩwona ndũrahota kũ manage bowel yaku, ndũrahota kũ manage bladder, tondũ rĩu kĩrĩa twĩkaga, o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩikaraga, tũthiaga rĩu niĩ mũnyuĩre wakwa wa maĩ nĩ different, tondũ no mũhaka nyue maĩ ngĩmenyaga ngumĩra thaa cigana na ndikwenda kwĩ mess. And at the same time, o ũguo ũraigua twĩna challenge ya bladder na bowel, twĩkagĩra diaper. Icio nĩcio rĩu citũteithagia, because already nerve nĩwaigua nĩ damaged, ĩĩ, rĩu ndũngĩhota kũ control unless you ũmĩ control we mwenyewe. So ĩyo nĩ challenge ĩmwe. Na diaper ici cikoragwo very expensive, tondũ nĩwaigua rĩu ningĩ waga kũnyua maĩ nĩ ũkũrwara UTI, nĩ ũndũ wa tondũ urine ndĩra flow wega. So in a day, mostly no ũhũthĩre diaper ithatũ in a day. Another big challenge tũkoragwo nayo, ona na the big malls nĩ cirĩ toilet ya andũ disabled, na ngwĩciria nĩ ũrĩ wona, but matirĩ bench ya andũ arĩa machenjaga. Na nĩ ndigagwo gĩtũmi kĩa gĩtũmi mage gwĩkĩra ka bench ka mũndũ wothe, because ona ti mũndũ wothe, tarĩu mũndũ wĩna mĩtĩ no ahote kũ use toilet, but andũ aingĩ a wheelchair matihotaga, mahũthagĩra ka bench. So ona ĩyo nĩ one of the challenges. No ũkorwo wĩna kũu nja no wage handũ ha gũ change. Hihi we tawe, mũndũ akorwo e harĩa mũciĩ ũrĩa ũrakwĩrorera, nĩ atĩa ũngĩkorwo ũkĩmũteithia atamenyete ũhoro wĩgiĩ gũkorwo agĩthiĩ gũcocorwo mahĩndĩ kana kũhota kwĩĩkĩra maũndũ, tondũ aingĩ matihotete gũkorwo makiumagara na kwĩĩkĩra maũndũ matiganĩte? One thing ũrĩa ingĩmera nĩ physical exercise nĩ important, na nĩkĩo tũrĩ health, I mean, tũrĩ Health Miracle Gym kũrĩa tũthiaga gũcocorwo. One, ũngĩaga kũrũgama na ũikare thĩ mũno, wĩ very likely kũgĩa na ironda, na ironda nĩ ciũragaga andũ ta ithuĩ mũno, tondũ ĩyo ĩrehagwo nĩ thakame kwaga gũcera na pressure ya gũikara thĩ mũno. Na kĩndũ kĩngĩ mũndũ angĩhota gũikarĩra nĩ cushion, na cushion ĩyo gũkũ kũmĩkora is very expensive, yumaga between 30 to about 50,000. So ũrĩa ũrathiĩ gũcocorwo kũrĩa nĩ ũkũrũgama, ũkahota gwĩkwo mazoezi gũkũ joint-inĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo contracture, kwĩ iria magũrũ manyitanaga, ũkahora atĩ ta rĩu ona ngorwo gwakwa ndingĩhota gũgũtambũrũkia kwenyewe, ingĩikarĩra handũ nĩ ngũhota gũgũtambũrũkia. No kũngĩgĩa na contracture, ũmenye ona gũikarĩra wheelchair ngũikara atĩa rĩu, nginya mĩthiĩre ya ngari nĩ ĩkũrema, tondũ nĩwona rĩu no njarĩirio handũ ngũhota kũiga magũrũ ũguo. Koguo gũthiĩ physiotherapy nĩ important, ĩ preventaga mũndũ kũgĩa na contracture, ĩka also prevent UTI, tondũ rĩrĩa wathiĩ warũgamio macini-inĩ, urine yothe ĩ nda nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ ikũrũkaga, rĩu kũgĩa na infection ĩkoragwo very minimal. Then even weight Nĩ ĩhotaga gũcoka thĩ. Rĩu ona kũnyita mĩrimũ ta diabetes, high blood pressure, icio nĩ ũhotaga gũka ũcieheretie, and pressure sore. Na pressure sore ongo he kĩndũ dangerous maica-inĩ maitũ nĩ kũgĩa na ironda. Physiotherapy no no ĩthio o kũndũ guothe, o gym yothe ĩrĩa mũndũ arona? Aca, ĩno yendaga andũ specialized, tondũ no igua already wĩna spine, wĩna mũgongo, nĩ ũinjĩte mũgongo. Koguo ũngĩthiĩ gwĩka mazoezi ta arĩa andũ angĩ, kuoya mahiga, gwĩka atĩ wahota kũinja mũgongo waku mũno. Koguo yendaga kũndũ specialized, andũ maraelewa injury yaku na akamenya to mazoezi mothe ũngĩka. Ũngĩoya weight nene mũno no ũthũkie mũgongo makĩria. Na ũmenye mũgongo wĩna injury maita merĩ. Kwĩ mũndũ ũinjĩtwo ĩno ya nuthu, ta rĩu yakwa nĩ T, T1 L, T12 L1, ĩyo ĩ haha gatagatĩ-inĩ ya haha igũrũ, nginya moko nĩ maremaga nĩ kũruta wĩra. Rĩu nona rĩu ĩno nĩ mazoezi different, tũtingĩhota, niĩ ndingĩhota gwĩka mazoezi the same. Niĩ am paraplegic, no ũcio ũngĩ nĩ quadriplegic. So ĩyo yendaga kũndũ kwĩna mũtaaramu physiotherapist arĩa moĩ ũhoro wa mũnyiginyigi. Ĩĩ. Nawe ataramu aya magũteithĩtie atĩa? Ataaramu niĩ nĩ mandeithĩtie mũno, tondũ ngĩthiĩ kũu mũno ndarĩ na weight nene mũno, no ngorwo ndĩkĩrĩ onayo no ndĩakĩrĩ nyingĩ ta hĩndĩ ĩyo yarĩ nyingĩ gũkĩra rĩu. Na niĩ nĩ hotete gũkorwo ndirĩ na contracture. Ndakorwo ndĩna mĩaka 14 ndirĩ ndagĩa karonda, because thakame nĩ ĩhotaga gũcera. Ndirĩ nda lose gũkũ muscles, tondũ wahorerithia waga gwĩkithia muscles exercise nĩ gũkua ĩkuaga, ũgakora ũkora mũndũ gũkũ nĩ kũgũrũ ta kũhana ta hatarĩ Gũtirĩ na nyama. Nyama. Ĩĩ, rĩu tondũ muscle ĩyo ndĩrahota gwĩka atĩa. Na twathiĩ kũu mazoezi nĩ twĩkaga cycling, ĩkahota gũcocera nyama ici. Koguo nĩkĩo wona at least niĩ nĩ hotete kũ maintain muscles ciakwa just the way they are. Another thing, nĩwona tũtirahũthĩra magũrũ, nĩ tũrutagwo transfer o wathiĩ na no ũhote nginya kwĩikaria, no ũhote kuma wheelchair ũthiĩ ũrĩrĩ, ume wheelchair ũikarĩre handũ bafu wĩthambe. Ũngĩhota kũmenya transfer icio ciothe kuma wheelchair nginya ngari-inĩ, nĩ ũkũhota gũikara maica independent ũtekũ depend mũno na mũndũ. Ĩ andũ arĩa makĩrĩ matarĩ na ũhoti ũcio mũnene rĩ, ũngĩmatara atĩa okorwo mũndũ ndangĩkĩhota kuona mbeca cia gũthiĩ gym? Ĩ, niĩ ũrĩa ingĩtara mũndũ nĩ acarie ta parallel bar, ĩkoragwo cuma igĩrĩ, ũgacoka ũgacaria mũtaaramu onokorwo no nĩ mũthenya ũmwe, agakuonia kuoha magũrũ na bandages na back slab, ũkahota rũcinĩ wokĩra parallel bar ĩyo, ũkahota nĩ gũtembea. Mũndũ atembeaga, nĩwona rĩrĩa ũratembea thakame nayo nĩ ĩreka atĩa? Nĩ ĩracera. Nĩ ĩracera. Koguo na at the same time nĩ ũra release gũikarĩra wheelchair mũno. Koguo ngiuga atĩ rũcinĩ wokĩra 30 or 45 minutes ũkũ use parallel bar rĩ, ũmenye nĩ ũkũ fight na weight, nĩ ũkũ fight na tension ya gũikara thĩ, nĩ ũkũ fight na thakame gũcera na urine nayo ĩhote gũikũrũka, tondũ for the women, for the men mostly mekagĩra catheter. So even the catheter nona wĩnayo nĩ ĩkũhota kũruta urine. So to mũhaka mũndũ athiĩ, mũndũ angĩhota kuona macini icio ahote gwĩthondekera gwake mũciĩ, but akorwo angaidĩtwo nĩ mũtaalamu nĩguo ndagakĩ overdo exercise einje makĩria. Iyo that one is appropriate. Kĩũria kĩngĩ, nĩ kũrĩ makundi ma andũ mateithagĩrĩria andũ arĩa matangĩkorwo makĩhota gũkorwo makĩgũra diaper kana nappy na catheter icio, tondũ ikĩrĩ na goro? Ah, niĩ ndingiuga ndirĩ ndamenya, tondũ njũĩ andũ aingĩ megũragĩra kuma mũhuko wao, na diaper ĩmwe ĩrĩa quality njega is 1300, and in a week no ũhũthĩre igĩrĩ, icio cigoka 26. So weka ithabu rĩa 26 times 4, icio nĩ mbeca nyingĩ mũno, almost 10,000 na kĩndũ. So ũkoraga andũ aingĩ nĩ mararemwo nĩ kũgũra, makahũthĩra itambaya, na it is dangerous, tondũ gĩtambaya gĩkĩ ũigũ ũcio no ũkũhe kĩronda raithi mũno. Ĩĩ. O mũndũ wothe harĩ ũrĩa ũngĩhota, na nginya ũrĩa mũnini biũ ũtarehota biũ, akorwo we nĩwe warĩ werĩgagĩrĩrwo gũkorwo akĩrehe mbeca kana akĩrũgamia mũciĩ, nĩ aremwo, ena ciana, nĩ atĩa ũngĩkorwo ũkĩmũtara we? Niĩ ingĩmũtara o agerie kũiga onokorwo nĩ kabiacara kanini, na at the same time mũndũ wĩna gathomo kanini, onokorwo nĩ ta diploma, tũkoragwo twĩna advantage. Andũ magĩtio degree, ithuĩ nĩ twĩtagio diploma. Tũgerie mũno gũcaria ũndũ tũngĩhota gwĩĩkĩra ũgũtũrehera mbeca, tũgakorwo twĩ self dependent tũtegweterera atĩ njeterere mũndũ aheage, hakoragwo he haritũ mũno tondũ na mũndũ ũngĩ nĩ ekũremwo. Ĩĩ. Na rĩu mũndũ angĩgĩũka gwaku angĩkuona atĩa nĩgetha akorwo agĩtarwo? Ah, niĩ ngoragwo handũ hetagwo Ũthĩrũ, kũu kwa Health Miracle Gym, kũu nokuo angĩngora. Thengiũ mũno makĩria. Ũcio nĩ Rosemary Wanjirũ, nĩ ũmwe wa arĩa managũmĩrwo nĩ mũtino wa barabara na gũcũngĩrĩria we gũkorwo arĩ na wathe, na nĩ akoragwo arĩ mũtaramu wa maũndũ matiganĩte, arĩ hamwe na gũgĩtara andũ arĩa makĩrĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũndũ wothe ũngĩkorwo agũmĩirwo nĩ wathe, nĩ wega kũmũnyita na kũmũiyũkia nĩgetha agĩkorwo na mũtũrĩre mwega wa hau kabere, ona ningĩ gũgĩthiĩ gũgĩcocorwo mahĩndĩ nĩgetha ahotage kwĩkĩra maũndũ matiganĩte. Ngũtirihĩra hau, thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV.